no ile kasa wajiri no kasa nake ni serious mono Alikuwa nataka kukwenda ndio ndio ngombe kuliko lao. Ndio mambo yake kipolwe ni jeje. Tabia kwa kile iko duniani. This is the only person wadaidie tena bitangira kina mutumia wa kweha. Na mundu na ndoni ngia no jeje. Jeje kirego yo kwenda. Na kubali official priesthood. Huko muri aidi. Na ndio kwa kuchukua. Kani sababu lazima na mwekala I am talking on behalf of the whole clan. Go get the head around to the local jail. Now, you get a better job when you get out. Then you come to go for a look and go on with it. Get a good time. You get a better. Now, what are they going to get a good look at? Can you tell me what I'm going to get? I'm going to have a talk. I'm going to have a in Jesus' name. Amen, amen. Narudi tuambia wote leo tukakaa hivi na tofisi sana. Rumura la turehere maundu maki. Dikola kule agatingo kiko kya Ngai na ndagika 15 kana mirongo iri. Nitokame ohawole tugiatere ni gunguru from our seniors, Bishop Kibarabara, all the other bishops who are here, the clergy, House of Clergy, the government of officials, gospel singers, Yothe na Gûkûnguira also. Bwana Yesu asifiwe. Tangu Joshua ujagi na makanisa metako Kingdom Restoration Gûkûnguira Bishop Thirikari ni mwanatawa kwa mno na nyumba yake na kanisa wa priesthood na nikulimika na mwisho uduli ngenda kulilika na mno mweli wa kenda mwaka ucio urathirire ithirakwirwo ni mwanake wakwa na road accident na Bishop adoraga ta mwana agicoka githikira mwana ucio kuria Nyeri na gitio kiu Bishop tukagukumiriria utwara tumiriria tumagadura kuria guothe twone hinya kuria guothe twathie marimaini ugatugira twathie kura ugatucokereria Ngai witu arokumiriria ihinda riri riake hana maithori ria kwehererwo ni maitu manyu thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Nigutiga Ngai muno mundu wa media no thikirire ibuku ria Act jarie kiugo okiatheka nini na ndike uria njuritio ni the clergy jike ngucokeria Ngai ngatho muno Archbishop wa ng'ombe riria ngakura ngenda kugia na urume ta waku Mwathani akurathime. Act 27 rutie muhari o umwe tu
wakuumĩrĩria family ĩno ya Mûturire kasi hĩndĩ ĩno ĩracakaya na ihũrio nĩ kĩeha. Nĩ ngũtĩra Ngai mũno nĩ privilege ĩno, tondũ nĩ niĩ njũĩ kwaria gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, no family ya Mûturire kasi kũhe gĩtĩo kĩu. Ngai witũ aromũrathima. Act 27 angorwo no yoneke no tikĩrĩrwo hau ũguo. Act iburia act atũmwo mũhari wa 19 mũthomithie Karangũ wa Mũraya nginya mũhari wa 25:19 to 25. Na tũtikwenda kũhunjia mũno, reke njokie macindano tondũ nĩgetha tũthiĩ na program no ndĩ na ũndũ nguga. Tumo 27 mũhari wa 19 naguo mũthenya wa ĩtatũ-rĩ magĩikia indo iria cia marikabu iria-inĩ na moko mao ene. Na rĩrĩa twaninire matukũ maingĩ tũtekwarĩrwo nĩ riũa kana njata, nakĩo kĩhuhũkanio kĩnene gĩgĩtũra gĩtũhinyĩrĩirie-rĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo gĩa atĩ hihi nĩtũkahonoka gĩgĩthira. Nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio. Hĩndĩ ĩyo Paũlũ akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩ kaba mũngĩnjiguire mũtige kuma Kirete. Mũngĩkira ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmũiya na ma gũtũma indo cianyu ciũre. No rĩu ndamũthaitha mũũmĩrĩrie, nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkora, no marikabu ingi. Tondũ atĩrĩrĩ, ũtukũ wa ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai, o ũrĩa niĩ ndĩ wake na nĩwe ndungatagĩra. Nake anjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paũlũ, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. Na rĩrĩ, Ngai nĩetĩkĩrĩte atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. Amen. Mwathani rathima kiugo gĩaku kĩrehe riũmĩrĩria harĩ family ya Mûturire kasi kana wa priesthood na arata othe a mũciĩ ũyũ. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ nĩguo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ngwenda kiugo gĩgwĩtwo Can God be trusted? Ngai witũ no ehokwo. Ngai no ehokwo. Njũrĩria ũcio mũriganĩtie, Ngai no ehokwo. Mũthuri ũgwĩtwo Paũlũ akĩnyitĩrwo ũhoro ũyũ mwega, arĩa moĩ ũhoro wa ibuku rĩa atũmwo, the historical book in the New Testament, nĩrĩo rĩciarĩte mabuku mau mangĩ mothe na gũciarwo gwa kanitha kwĩ hau. Na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Paũlũ agĩkĩnyitĩrwo gũtambia ũhoro ũyũ mwega na agĩgĩtuĩka kũrĩa thia gũcirĩrwo nĩ mekũringa iria-inĩ, na nĩgetha maringe iria-inĩ, Ngai akĩaria na ngoro ya Paũlũ akĩmwĩra rũgendo rũu nĩ rũkũgĩa na mathĩna, ũguo ĩra andũ aya matikae gũthiĩ nĩ ũndũ rwĩna mathĩna. Matiamũiguire tondũ nĩ moĩ ũhoro wa gũsail iria-inĩ. They were experienced, they were experts, marĩ andũ mohĩgĩrĩire ũhoro wa gũtũũra maĩ-inĩ. Baranaume wĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga hau ũguo atĩ nĩ mahũrirwo nĩ makũmbĩ ma maĩ maingĩ mũno, makĩremwo nĩ gũtwarithia ndege kana meri ĩyo iria-inĩ, gũgĩkorwo kwĩna ihuhũkanio ciarĩ nyingĩ mũno, ona mohĩgĩrĩire ũhoro wa gũtwarithia meri iria-inĩ. Ũhoro ũcio wa huho ũkĩmahĩngĩca
na hau twathoma mũhari wa kenda ũkoiga magĩikara thikũ ithatũ matarĩ mona ũtheri wa riũa kana wa mweri kana wa njata, matirĩ kĩndũ monaga for 3 days. Experts makĩaga mwĩhoko wa gũtũũra. I mean, andũ magana merĩ ma 76 arĩa marĩ meri-inĩ ĩyo matiarĩ na wĩigĩrĩro atĩ nĩmekũhonoka, no mecirie wa kĩhuhũkanio kĩu mũthuri ũyũ warĩ muohe moko, mũraika wa Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra tiga gwĩtigĩra Paũlũ, tondũ we na andũ aya me thĩinĩ wa meri ĩno gũtirĩ mũndũ o na ũmwe ũkora, no nĩhitebu nĩikora. Paũlũ akĩrũgama akĩmera ũcio ũcio mũhe, Ngai ũrĩa ndungatagĩra, Ngai ũrĩa niĩ njoheirwo mĩnyororo nĩatũmire mũrekio wake ũtukũ na anyumĩrĩra na anjĩra gũtirĩ mũndũ ũkora, no nĩhitebu nĩikora. Tigai kũmaka na kwaroka gũkĩakĩmera rĩai na mũnyue, tondũ Ngai ũrĩa ndungatagĩra. No ũndũ ũrĩa mũrũrĩte andũ arĩa arera ũhoro wa Ngai ĩyo, gũtirĩ mũndũ ũĩ Ngai ĩyo. Rĩu mũthuri ũrĩa arageria kũjustify Ngai ũrĩa ndungatagĩra, tũngĩkĩmwĩhoka atĩa Ngai ũcio tũtamũĩ? Rĩu kĩbarũa kĩrĩa Paũlũ enakĩo nĩ gĩa kũiguithia andũ aya Ngai no na no ehobu. Ũndũ ũcio mũiganĩtie that God be trusted. Andũ a gũkũ thĩ twanakorwo twĩ maruo-inĩ ma gũkuĩrwo, maruo-inĩ ma gũtema wĩra na biacara, maruo-inĩ ma gũtema twendete mũno, tũkaingĩhĩrwo nĩ nduma rĩrĩa tarĩa ndorokani matonete thĩinĩ wayo, magate mwĩhoko makoria mũtumia njamba, mũtumia ũrarĩ gĩtugĩ, mũtumia ũrarĩ kĩrĩgĩrĩro, mũtumia single ũhotete kũrera ciana 11 ewika. Gĩtugĩ kĩa mũciĩ gĩa gũcuria tawa nĩgĩatweherera, tũngĩkĩhota kwĩhoka Ngai atĩa? Rekei ndĩmũhe ũhoro wa Ngai ĩno Paũlũ ũhoro wayo nĩgetha tuone kana no tũmĩhoke. Rekei tũmĩethe o hanini na icio na heo nĩgetha tũmenye Ngai ĩno-rĩ no ĩhokwo. Thĩinĩ wa Psalms 19 verse 1 and 2 ciugo cia Ngai ciugaga tũngĩrora riũa, tũrore mweri, tũrore matu, tũrore njata, he ũndũ ciaragia ũhoro wa glory ya Ngai ũcio wĩtagwo cosmological God. Ngai ũrĩa wathondekire cosmos, Ngai ũrĩa wathondekire irĩma, Ngai ũrĩa wathondekire Indian Ocean, Ngai ũrĩa wombire Pacific Ocean, Ngai ũrĩa wombire Atlantic Ocean, Ngai ũrĩa wombire Mount Everest, Ngai ũrĩa wombire Mount Kenya, Kilimanjaro na Kilimanjaro, Ngai ũrĩa wombire Kalahari Desert, Ngai ũcio
Na yule ndo kama mtu mmoja meki kilio kwa kile kile kwa kai. Huyo ndio hapo watu yake naye hapo. Ndio naye hapo. Litwa ni tumetatea otiko. Pepe. Otiko ni kuga designer. Uliokuwa ni wako na hausio. Ona mbona makia ni kwa. Ni wanaokuwa na